Mũteti Peter Kenneth arauga mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ũragetha matunda ma ciĩko ciao gĩthurano-inĩ gĩthiru. The right time will come. There is a season and a reason for everything. Kahinda ga gwĩkunya gũtũ keha. Na tũrahoya mbunge o ũguo ĩraihũrĩte ĩkĩinũkia Rigathĩ wa Gachagua metĩkĩre gũcemania mathondeke mikakati ya SHA na SHIF ici ciĩkuo ici ciratũma athuri marĩre me kũrĩa dialysis magĩte mbeca cia kũrĩha. Haha agĩtarĩria bata wa gĩtarũ gĩkĩ kwĩyũmba hamwe, akiuga nĩathondekete kĩama gĩa gĩũteti kĩrĩa akwanjia kũhũrĩra ndebe ica ikuhĩ. Ndĩraikia mũiyũro handũ arũgamĩrĩre gakari kangĩhũthĩka kahinda kangĩ, na akoragwo e chairman wa gakari kau, na ena mwanake wĩtagwo Evans Kipkoech wĩ harĩa. Uge ota ũyũ ũkĩnyitwo mbaru nĩ ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ thirikari-inĩ hĩtũku nĩwe Wairagũ wa maĩ, ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Gatanga kĩmera kĩhĩtũku Nduati Ngugi, na ona mũnini wa spika ihinda-inĩ rĩrĩ mbunge-inĩ ya Murang'a nĩwe Gacũi wa Mũngai, arĩa morĩtie atongoria ngathĩ-inĩ ya igũrũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kwanjia kwĩbanga o rĩu tene. Wĩra nĩ twarutire, no andũ aya nĩ magĩũkĩrire, nĩ maugire nĩ megũkĩra tene, na mokĩra tene matiũkagĩra gũthura ndengũ, harĩ kaũndũ magĩkire. Nĩ lesson, nĩ lesson twĩna andũ matũrathoma nĩgetha gwakinya hĩndĩ ĩngĩ twamwĩra ũndũ toguo mwĩcimũ ũrĩa mũtumia gũtwĩraga mama twera andũ aitũ kaũndũ magathikĩrĩria. Marĩtie ũũ kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Mabae Gatanga mathiko-inĩ ma Elijah Karanja Mũiyũro ũrĩa ũrarĩ mũthoniwe wa Peter Kenneth, ũrĩa ũgwetetwo ta mũthuri ũrarĩ mwĩnyihia, wĩ kĩo na mwendi andũ. Nĩ ma baba ndarĩ tũtirĩ twakuoro. He has always been my friend. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mabae Gatanga mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.